Maria tukuhariirie inoro miaraho. Utongoria wa kiama kia ANC ni ureganite na mubango wa gutukania na ciama ingĩ cia Kenya Kwanza. Honge cia wathani wa matura Kirinyaga kurio iteithie gucaria arutwo aria mataingĩrĩte form 1. Arĩmi a Wajir kuria thirikari mahe maĩ makiuga mĩgũnda yao no ĩhũnie bũrũri. Na kamiti ya bũrũri wa Kenya Tulindane nĩ heanĩte ũteithio wa irio kũrĩ gĩkundi kĩa aikari a Kitui. Gatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa Jumamothi tariki 11 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2023 na ithuĩ twĩ haha tũkũrehere marĩa mothe tũkũharĩirie marĩa makoretwo makĩhanĩka marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya tũkũmenyithie mothe maithiranĩte. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjĩrĩria nĩ atĩ atongoria matiganĩte a kĩama kĩa ANC nĩ mokĩrĩire mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala ya mũbango wa kũnyitithania ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Atongoria maugĩte marĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩra kĩama kĩao hinya matũũra-inĩ no mehandĩte wega thutha wa President William Ruto ta ũrĩa Gathoni wa Njehia aratarĩria. Mutongoria wa kiama kia ANC uria nowe governor wa kaunti ya Lamu Isa Timami atongoretie mucemanio wa atongoria a kiama giki kuma ithũĩro ria bũrũri gũbanga mĩtaratara ya gwĩkĩra kiama giki hinya. Giki no kimwe gĩa kĩonereria kĩrĩa atongoria aya maugĩte kĩratheria mũrũgamo wa kiama giki igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mwandĩki mũnene wa kiama kia UDA Cleophas Malala ya kwendekithia ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza citukanĩrwo na kiama kia UDA. And if anything, we are already now planning the way that we shall rejuvenate and strengthen our party from the grassroots level. We shall soon embark on registration of party members, and more importantly is that ANC will remain vibrant. Chama kiko imara, ile mambo ilikuwa inasemekana hakuna, na hao viongozi wako hapa wako tayari. We have rolled out recruitment all over the whole country, so we are ready as a party and we are moving on. We are in Kenya Kwanza. We are fully supporting His Excellency William Samoei Ruto. Uyu noguo mũrũgamo ũrĩa amemba a kĩama gĩkĩ kuma kaunti ya Kakamega manyitĩrĩire. Amemba aya mokĩrĩire Malala ũrĩa kũringana nao ũrahũthĩra gĩturwa gĩake kwĩyethera ngumo ya ũteti. Hakuna mali penye chama chetu kitavunjika kiende, na kama kuna mtu ameona anaweza tembea kidogo kwa sababu ya kujitafutia tumbo lake, sisi tumezoea kukaa kwa chama chetu na kujitolea kufanya kazi. Chama ambaye anataka ivunjwe kama ANC limefanya amejulikana. Na katika hiyo kujulikana ndiye alivuruga chama pale ikafanya vibaya. So don't be a politician who will serve for 1 week and die. Kindly have some respect. Tuheshimu kama watu wa mkoa wa Magharibi, tunataka tuvurute pamoja. Sisi tumefanya kuuliza matawi yote 12 ambao wako represented hapa, na tumehakikisha kwamba wote wamesimama imara kusema kwamba ANC iko imara. Maugĩte ici nĩ haranio cia thĩinĩ kwa thĩinĩ iraremerwo ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa wahota gũtũma mĩrutĩre ya wĩra ya President William Ruto ĩkĩrwo igeca. Sasa hizi tunapigana na njaa, umaskini, kazi ambayo watu hawana. Tuko na vita already, tunapigana na watu wa Azimio huko nje, sisi Kenya Kwanza. Tena tuanze kupigana sisi wenyewe ndani kwa ndani. Tutaangusha kinara wetu ambaye ni William Samoei Ruto. Na ndio sababu tunataka kumuomba wale principles ambayo wanasimamia Kenya Kwanza, tukiyawaheshimu kwa heshima, don't break down this coalition. Girifotera Inoro TV, jitako Gathoni wa Njehia.
Thegio gathoni kugina kwa aikari a itura ria Kirimanchuma Meru ne magunikite na mai mairima ma mahuthiro miciini yao. Mai maya mejeirwo ni ruhonge rwa borithi rwa AP rwa Kirimanchuma manyitanire na kambuni ya mai ya Tana, na uyu haha ni Karo Kinyugo Mwaura na ripoti ino makiria. Kwa ihinda iraya aikari a itura ria Kirimanchuma kaunti-ini ya Meru makoretwo magitaha mai rũĩ-inĩ rwa Thangatha rũrĩa rũrĩ haraya na mĩciĩ yao, na kũrũmĩrĩra riũa inene mai rũĩ-inĩ rũrũ makirie kũniara. Rĩu rũhonge rwa borithi rwa AP itura-inĩ rĩrĩ manyitanire na rũhonge rwa mai rwa Tana nĩ menjete irima rĩa mai marĩa makũhũthĩka nĩ aikari, macukuru o ũndũ ũmwe na ceceni ya borithi ya Kirimanchuma. Sasa imeanza kufanya kazi na tumefurahia sana, kwa maana hata wale wanaongoza hapa, bwana komanda na wakubwa wao, wamefikiria hata kupatia watu ya area hii maji ambayo imetoka kwa hiyo bwawa. Consider that young girl who is going to fetch water or to look for water for half of the day, vis-a-vis that young girl or young boy being in class taking lessons in school. So again, we are looking at the bigger picture and the multiplier benefits, where now instead of our mothers and our women and our children looking for water for the day, they'll go in class, do their work in the farm and other developmental activities. Ona gukire ogwo aikari aya marahoya gutambirio mai ma muferethi micini yao. Wakati wa jua maji yamepotea kabisa. Ni kitu kama ni mahali tuenda kutafuta maji ni karibu kilomita 3 kwa mto msituni. Lakini wakati hii imetobolewa itatusaidia watu wa area hii. Lakini ile tunahitaji ni tupate miferethi kama tutapewa na government Meru account, ikitusaidia na baibu itupelekee maji nyumbani itatusaidia. Tunaomba sasa kama itawezekana hii maji kutufikia manyumbani kwetu, tutafurahia sana. Kambuni ya mai ya Tana ĩrĩ na mũbango wa kwenja marima mangĩ ma mai gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Ripoti ya Karo Kinyugo rĩu iratutwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa arũgamĩrĩri a gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya maugĩte mathomo ma junior secondary matirĩ na kĩhuhũkanio o gĩothe na marathiĩ na mbere ta ũrĩa kũbatiĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na aciari arĩa marĩ na arutwo junior secondary arĩ mwena wa Kĩrũgũya, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Peter Munene augĩte arutwo arĩa marathire grade ya 7 marari gĩcunjĩ kĩa 100%. Maabitha a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio matigirĩre arutwo othe me cukuru. Ni hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari na arutani na arũgamĩrĩri a gĩthomo na maabitha wathani wa matũra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo na gũtarĩria aciari maingĩ megiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC na mathomo ma junior secondary. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ munini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Dr. Peter Munene ambĩrĩirie na kũririkania aciari itemi rĩrĩa magĩrĩire kũnyita harĩ mathomo ma ciana ciao na makĩria arĩa marĩ thukuru-inĩ cia junior secondary ta kũgũra uniform na gũtigĩrĩra arutwo marĩ thukuru. Kumu ya kununua uniform ni ya mzazi, but we are also saying mtoto asifukuzwe kwa sababu ya uniform. Tunaelewana hapo? Mtoto asifanye nini? Asifukuzwe kwa sababu ya uniform. Aendelee na kusoma, lakini wewe kama mzazi uweke bidii. At least wafanane na wengine, si kweli? Munene ongereire atĩ ona kũrĩa kũrĩ na mĩhĩnga ya wagi wa mabuku ma kũigana, kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩtwarĩte mabuku hamwe na kwerekeria kĩgĩna kũrĩ mathukuru maya. Harĩ mathomo ma junior secondary kaunti ya Kirinyaga nĩ ikinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 100%, ĩndĩ harĩ arutwo a form 1 arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matithiĩte mathukuru-inĩ, maabitha wathani a matũra makĩũrio kũnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya nĩ mathiĩ mathukuru-inĩ maya. Gũkũ nake mũnini wa county commissioner Daniel Ndege akĩĩranĩra gũtabania mũngũrũrio wa nyũmba kwa nyũmba. Katika form 1 ukiangalia katika data ya Kirinyaga tuko at least 98 point something %. That means kuna wachache
kuna wachache katika in our villages ambao wanjaenda form 1, na ningependa bwana commissioner tusaidiane na madam CDE tuweze kuwatoa kwa manyumba wa join form 1. Tukiwa na chiefs ambao wako hapa tutasunguka. Tumekuwa tukisunguka, lakini bado bila mwambiwa kuna ile 2% ya watoto hawachaenda ile tunaita secondary school. JSS hiyo tumefaulu, lakini ile ya kwenda form 1 bado iko shida. Na tutaenda door to door. Tutahakikisha tuko 101%. Kama kuna mtoto ako nyumbani kwa kijiji yako, kwa sublocation yako na kwa location yako, tafadhali anjaenda form 1, lakini JSS watoto wetu wote wako shule, lakini form 1 kuna watoto wachache tu tunatafuta na tuwaoni. Tunamuomba huyo mtoto ulete kwa sub county director. Harĩ ndeto ciĩgiĩ arutani a junior secondary, mũnene nĩ orĩtie aciari gũteanĩria ndeto iria cia mũhuhu ikoretwo igĩtambio atĩ gũtirĩ na arutani a kũigana, akiuga atĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra ya TSC nĩ ĩtũmĩte arutani mathukuru-inĩ. Nisikie na huko nje watu wakisema sijui wale wajui wanasema the JSS watoto wanakaa tu wanacheza. Mbona sijaona watoto wakicheza hapa? Nataka kuuliza mwalimu wa Kaitheri, watoto hapa wanasoma? Nataka wakishie parade wanasoma? Very good. Kwa hivyo msiseme na huko nje vile mnasikia na huko nje ati watoto wasome kwa mashule. That is not true. No nĩ tũretĩkia kũringana ũrĩa thirikari matwĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo matũhete kanya magũtũthondekera irathi na tũkorwo tũkĩte kinya laboratories ya cukuru na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgwĩrwo nĩ thirikari ona marĩa ithuĩ ta aciari twĩkĩire na tũgakena tondũ nĩ tũramenya ona ithuĩ nĩ tũkũmaruta. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kaithari ũrĩ na arutwo 123 kĩrathi-inĩ kĩa grade 7, aciari makiuga atĩ mũhĩnga mũnene ũkoretwo ũrĩ wagi wa irathi cia kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaithari Kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ya Thuku iratutwara riboti-inĩ cia ũrĩmi. Kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ikugunĩka na ũteithio wa ciringi bilioni 15 kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa kĩmabũrũri kĩa ũkũria wa ngirigaca IFAD. Minister wa ũtonga wa iria-inĩ Salim Mvurya augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka gũkũria ũrĩmi wa thamaki. Mvurya arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi hĩndĩ ya ũheani wa mbeca kũrĩ ikundi itiganĩte cia ategi a thamaki nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao kũhetũkĩra ũteithio ũngĩ wa kĩgĩna gĩa ciringi milioni 10 kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Anayeingia mahali hapa hivi sasa ni mheshimiwa waziri ndugu Salim Mvurya. Nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ategi a thamaki kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ na kaunti ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyagia ũteithio wa ciringi bilioni 10 kuma bengi ya thĩ kũrĩ ikundi itiganĩte cia ategi a thamaki. Kaunti-inĩ ya Kilifi, Minister wa wenji wa mahiga ma goro hamwe na ũtonga wa iria-inĩ Salim Mvurya aneanĩte ceki ya ciringi milioni 98 kũrĩ ikundi kĩhĩri cia ategi a thamaki. Mbeca ici nĩ cia kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia njĩra cia ũtegi hamwe na kwambĩrĩria mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere nĩguo gũtiga kwĩrĩgĩrĩra ũtegi wa thamaki tu. So this project that I want to urge the fishermen and all those who will get the funding that they are able to utilize these funds for the purpose that has been earmarked in the project. Away from this first phase, we still have 2.9 billion that is earmarked for the 5 counties in the region. Kupitia mradi huo mwanzo wa kwanza wa Benki ya Dunia, tunaweza kuanzisha miradi, tunaweza pia kuzalisha mapato, tunaweza kukuza shughuli za uvuvi na pia kuimarisha miundo msingi. Kaunti cia gĩcũa-inĩ igĩteithĩka na bilioni 10 arĩmi a thamaki na arĩa marenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ kaunti-inĩ cia Mount Kenya mamũkĩrĩte ũteithio wa ciringi bilioni 14.9 kuma rũhonge rwa IFAD cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa thamaki. Kũrĩ na ceceni cia ũthomithania wa ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Nyeri. The Mount Kenya region, we have another project that is funded by IFAD at a budget of 14.9 billion. Focusing on aquaculture. We have a center in Kiganjo, we have a center in Kirinyaga, and basically those centers are supposed to inspire
the economy of that region. Minister Mvurya hongereire bururi nduri uraithirania na kuhuthira utonga wa iria-ini uria kwagiriire, na uwe thirikari ni kunyitanira na honge itari cia githirikari kuhinya utonga uyu makiria utegi-ini wa thamaki kuma kuria kuriku iria-ini. Our potential in the marine waters is still very low. We are only doing 8%. So we want to work with the private sector, especially in deep sea fishing, so that we can have more fishermen access the exclusive economic zone. Ikundi cia ategi a thamaki aria magunekete na mubango uyu wa bengi ya thi maugite kigina giki niki mahotithitie kwambiriria mibango etiganite ta kugura tutaru twa kiriu twa kumateithiriria gutega kuria kuriku hamwe na kugura mashini cia kumithia na kumenyerera thamaki. Saa hii tuko na freezer mbili. Hata sasa tukipata samaki tunaweza kuhifadhi samaki wetu. Hatuna shida. Kwa sababu kipindi cha nyuma tukipata samaki wengi kama hivi, samaki wanaoza. Tunaenda nyumbani tunakaranga samaki wako wameharibika. Lakini kwa sasa hizo freezer tumeletewa juzi, hii ni wiki tu kufikia saa hizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ambio zangu zile nimeenda na mama wenzangu bila saini zao tusingepata ufadhili. Thengia wa uteithio wa bengi ya thi, thirikari ni iriga kuiga keheri-ini milioni 320 cia guteithiriria aria merigagire utegi wa thamaki kaunti-ini cia gicua-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ripoti ya Mwangi iratutwara kuria kaunti-ini ya Isiolo kuria thirikari yambiririe mihango ya kwambatiria ikiro cia ceceni itiganite cia andu ethi iria ikoragwo ihinguritwo miena ngurani ya bururi niguo gukuria iheo cia andu ethi o hamwe na kumahe githomo kia wonjoria nenda-ini cia ukinyaniria. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma andu ethi Ismail Malim ari kaunti-ini ya Isiolo augite itua ria kwarahura ceceni ici ritanyitwo guteithiriria hari kuongerera namba ya andu aria marateithika na ceceni ici na makiria ni undu wa wagi wa mawira gatagati-ini ka andu ethi ta uria Kate Muthoni aratariria. Ceceni makiria maigana ria 50 cia gukuria taranda cia andu ethi na kumathomithia njira cia kuruta mawira nenda-ini cia ukinyaniria ni cihinguritwo miena itiganite ya bururi kuria ikoretwo ikiguna andu ethi a gatagati ka miaka 18 na 35. Gutire marihi andu ethi mafataraga kuruta niguo kugunika na ceceni ici na itemini ria gutigira andu makiria ni maragunika nacio na makahota gwikuria muturire-ini. Riu thirikari ni yambiririe tabarira ya kwambatiria ikiro cia ceceni ici ciothe. With support from our development partners, we make them a more useful innovation centers where they can innovate their talent, develop the talent through the centers with the facilities that is presented in those centers, and then later upscale those talents to a more entrepreneurial ventures. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma andu ethi, oho thirikari ni iri na mubango wa kwambiriria kuhariria magongo na ma andu ethi kuonania taranda ciao na njira cia guthundura indo ngurani kuria muhotani aritugagwo na oho agateithiririo kwambiriria biashara kumana na uthunduri wake. And through the agency we are going to award these challenges or competition on 12th of December every year. What these innovation hubs will do, they will provide incubation spaces and centers for those identified innovation talent during the competition so that they are scaled to an enterprise. Andu ethi ni mataritwo mahimbirie ceceni ici tondu ni iri na uguni munene na makiria hari kumathondekera mieke ya mawira. Our advice as a county government, we are appealing to our youth to actually to join this program because we have a big project which is coming up and they should take the advantage. Because when Abattoir is open, we require ICT specialists. When these lab sets come in, people will be employed there. So then we have an airport which is also coming as a major project. It will also require human resource. Ni ceceni irerikana ikoretwo na uguni munene hari guteithiriria andu ethi metheme na uhuthiri wa dawa cia kurevya na unyui wa njohi o hamwe na ciiko cia wikinaĩ. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ripoti yo ya Kate Muthoni niyo igutuhe kamweke twambe tuikirie o ndagika nini tugicokereria turoka na mangi maingi.
Dagbalans turakwira asante thegio muno we urajitarire na izwe oheanine wa title deed cia project cito kuri we boigithia wito Dagbalans nituruguretie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Beide 350,000 Kangundo Road kilomita ngine kumarabi Victory Gardens Phase 3 Beine 380,000 deposit ya mikodeno yeri ni 100,000 my Vitima electric fence zipo title deeds ni papo hapo shera wofshide shito zibone 0740 888 111 Dagbalans we promise we deliver. Just Kamala, ne koi hora, korai hora. Airwave Properties Limited, Twina Brotishia 50 by 100, Just Kamala, Kangundo Road, Brotishi, Shiakwena Greater Eastern Bypass, Kodo Korete, Naugakuo, Fogolane, Girimagana Mana, Girimagana Matano, Girimagana Matadatu, Korigana, Nadia Brotiri, Wedamae, Mabohol, Ogiteri, now neighbors Nuemeterede Moriganie Vibone 0740 100 000 Oka Thika Road Unicity Mall Gorofayabere Airwave Properties Limited Mogoda no title. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwaka uyu utanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199 Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nikuirige. Ungigwatia ki turire thimo 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Kenyans are winning big on shopbiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbiki.com. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki. Yo, inakuacha watu wangu wa nguvu, naitwa Guardian Angel, Jim and God's Music Doctor. Kupata wimbo wangu wa Yesu sio mwizi kama sikiza tuni yako. Bonyeza *811 *445#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Nitwacokereria na riu tuguthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria thirikari ya kaunti yo ni nyitanire na aigithia matiganite monanio-ini maria matafaneirio tauni-ini ya Olkalau. Thirikari ino ikiranira kugacirithia riera riega ria wonjoria. Munini wa gavana wa kaunti yo augite thirikari ya Nyandarua ni heanite kurumia unyitaniri wayo na honge cia andu kiumbe niguo kuongerera mieke ya mawira na ukinyaniria wa motungata ma guteithia aikari guthie na mbere.
Makiani hindi ya monanio maria matafanĩirio mwena wa Olkarau Arboretum, munini wa gavana Mathara Mwangi augĩte bata wa monanio maya nĩ kũnyitithania arĩmi, onjoria na maabitha a thirikari na kũmahe mweke wa kũmenya makĩria ũrĩa mangĩnyitanĩra. Tũkĩte gũkũ andũ amũrona gũkũ nĩ ahũria biashara makarehe indo ciao iria marutagĩra wĩra, mũndũ na kĩndũ gĩake angĩhota kwendia nĩgetha andũ a Nyandarua makona kahinda ga kũmenya indo iria cikĩrĩ na nja kirema ũrĩa mangĩnyitanĩra na endia na agũri. Andũ aitũ gũkũ nĩ agũri. Na emu ya gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũ create platform ya andũ a biashara moke monanie indo ciao, nake mũikari wa Nyandarua oke athome na anyite indo from the doorsteps. Anyiti itemi aya maugĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa kũheana gĩthomo kĩgiĩ wonjoria kũrĩa mũndũ angĩona motungata marĩa arabatara, o ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩgiĩ woi wa ngombo cia bengi iria irongoreirio kũgacĩrithia mawĩra marĩa maratanya kũruta. Andũ arĩa megiĩ gũkũ marehete indo cia ngirigaca, kuonania irio mbegũ cia mĩgũnda, bataraitha, waru ũrĩa ikũragio, valuation, kuongerera kahinda karĩa irio ingĩgĩikara on the shelf. Our priority coming into Nyandarua is to empower the farmer, is to give the farmer avenues from where they can flourish and they can grow. This is through financing, this is through giving input financing, this is through machinery financing. Nĩ mĩhang'o ĩgathĩrĩirio ona nĩ onjoria arĩa maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩega ya ũigithia kaunti-inĩ ya Nyandarua na kĩrĩa kĩrabatarania no gũthingatithio kwa mũingĩ kũhĩmbĩria biacara ciothe mategũthutũkania. Gĩtũmi gĩa gũka gũkũ Nyandarua nĩ tuonete Nyandarua nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra mwena-inĩ wa ũrĩmi, na arĩmi nĩ maratangĩka kuona indo cia kũrĩma, dawa na fertilizer, ona mĩmera maramura mĩmera guita thĩ magate mbeca nyingĩ, mbegũ nyingĩ ikora. Twĩkaga drilling na twĩkaga equipment ya borehole na nĩ twĩkaga solarization, but moreover thĩinĩ wa drilling rĩ nĩ kuna tuonire thĩinĩ wa Nyandarua rĩ nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ megiĩ maĩ, na ongerera tarũ nĩ ũndũ wa weather change tarũ ũrĩa gũkĩhana rĩ andũ aingĩ mena mathĩna mũno, no tũgĩkĩona atĩrĩrĩ korwo no kũhoteke kũgĩa na njĩra ũrĩa andũ mangĩteithĩka ũhoro wĩgiĩ maĩ rĩ Nyandarua nĩ gũkũra na gĩkĩro kĩngĩ. Mendekithĩtie mĩhang'o o ta ĩno gũtabania ituri ciothe cia bũrũri na makĩria icagi-inĩ kũrĩa maugĩte kũrĩ na wariĩ. Amwe a aigithia arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ nĩ hamwe na mabengi, endia a ngari na matinga ma ũrĩmi, onjoria a ndawa cia ũrĩmi gatagatĩ kangĩ. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma Nyandarua tuthie kinyagia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa aikari a matũra mamwe ma kaunti ya Wajir marĩmĩte matunda, mbembe, mũhĩa na ona ihinda rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria mĩgũnda yao nĩguo mahande rĩngĩ ũrĩmi ũrĩa marakinyanĩria na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ. Marĩmĩte na njĩra ĩno ona thengia ya kaunti ĩyo kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio rĩu kana ng'aragu ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ona ikuũ cia makiri ma mahiũ na marehoka ũteithio wa irio, no aya mararĩma marauga marenda tu mongererwo maĩ marĩme mahũnie bũrũri. Maugaga thĩ nĩ igĩrĩ na ya wakagũrania ithatũ na nĩ ũkũhiũha gwĩtĩkania na ũhoro ũcio wona mbica ici cia ũruru wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa gũtoĩkaine na ũrĩmi, kuona aingĩ mekĩrĩire ũrĩithia ũcoke ũringithanie na ũrĩa kũhana kũrĩ makiri maingĩ ma aikari a kaunti ĩyo arĩa makuĩrĩirwo nĩ mahiũ mao na mangĩ marĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu na kwaga maĩ. Itikia kana ũrege matunda maya ma melon na matunda mangĩ matirĩmĩtwo kũrĩa kũĩkaine na ũrĩmi, ĩndĩ marĩmĩtwo Habaswein kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa makiri ma andũ marehoka ũteithio wa irio nĩ marũrũ ma ng'aragu. I think this is an area whereby Wajir County can really build a big potential for agriculture. And I think as national government through the Ministry of Water and Irrigation will try as much as possible to support this particular county and this particular region also, and other regions of Kenya where they are enough land and what they need is only water. This drought, livestock is not the way to go. Agriculture is the best way to go. This is a sleeping giant. We have the land. We have a fertile land, we have water. It's only
us to change our perception, mentality, work hard together and see the way forward. Na to melon tu guku kuri na kinyagia bebe muhia matunda mihiriga itiganite kionereria kia ati guku no kugie futhi wa irio undu uria aikari a guku na thirikari maretikania naguo. Kenyans have to see that also northeastern people can go farming. And today you can see the reality. We have different types of fruit. This is palmogram. We have citrus fruits. We have green grams. We have maize. We have onions. All sorts of vegetables and fruits. It's not only horticultural food crops that can grow here. Cereals like maize, sorghum can also grow here. We have seen it and we can still do it. We don't want to beg every year in, year out for donation from other people. We can feed ourselves, Wajerians for Wajerians. We can feed the rest of this country if we are serious and if we get support from the national government. Urimi uyu uhotithitio ni mai maya maria thirikari yenjeire arimi aya aria marauga magitambirio mai makiria magihota kwehunia mahunie kaunti yao na gitaru kia rugongo rwa bururi kuria miaka na miaka kuikaine ni ngaragu na ona mahunie ikumbi ria bururi tondu mari na ngundu nene. What they are lacking is only water. If we are giving that opportunity, these people, the northern region people, can go farming and grow enough food to sustain the northern people and even the entire larger Kenya. The soil is so fertile in this area and there is enough land. And the government plan to really bring in irrigation and build more dams so that we can irrigate these areas where we have enough land for food production is in the right direction. These are a clear indication that if the government we go ahead and make sure that the mega dams are constructed and we also drill boreholes in high-yielding places, then we'll be able to support the communities to grow their crops and also for both domestic and also for the upmarket. Tukiuga rugongo rwa bururi na riboti ya Harun Njoroge wa Maina tuthie kuria gicoi-ini kuria thibitari cia muingi cia kaunti ya Taita Taveta ni iteithikite thutha wa kwamukira dawa cia muigana wa shiringi milioni 33 kuma kuri ruhonge rwa unyagia wa dawa na indo cia urigiti bururi-ini. Indo ici ciukite ciumia nini thutha wa kaunti no kunyihirwo ni dawa thibitari-ini cia muingi kumana na thire wa shiringi milioni 89 wa KEMSA. Masi wadia wa Muriithi ni ahariirie riboti ino. Akiamukira dawa na indo cia urigiti kuma kuri rubonge rwa KEMSA, gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime na munini wake mugite girimiti ino mekiraniire na rubonge ruru niguo kuthie na mbere kube aikari ya Taita Taveta motungata morigiti. Wananchi wanaumia, unasikia watu wetu wanapelekwa Mombasa, wanapelekwa Moshi, wanapelekwa wapi. We want to change that scenario. Tunataka tufanye Taita Taveta hospitals, manake madaktari wale nurses wetu, these are people who are very hard working. Indo ici iria ni cia muigana wa shiringi milioni 33 ciukite ciumia nini thutha wa kaunti ino gwikora baceke kumana na wagi wa dawa mathibitari-ini. Tumepambana na leo ni ushuhuda kwamba mambo ya kukosa medical supplies kwa hospitali ni historia. Obitha wa KEMSA ogete mogereire kaunti ino dawa na indo cia urigiti thutha wa kaunti ino kuriba shiringi milioni 60 thiini wa thire uria marari naguo wa shiringi milioni 89 makiboka mbeca icingi iria itigarite kaunti ino ne kuriba niguo mathi na mbere kurutithania wira. Hawa watu wa KEMSA walikuwa wamefunga akaunti zetu, wala tungekuwa hatuwezi kunegotiate, lakini sasa mahali wameona tuko tunaendelea, sasa hivi wametufungulia kila kitu. Sasa tukitaka madai yote sasa hivi tunapata, tukitaka chochote tunapata. Sasa mtu yote asilie kwamba hakuna madawa. Tumeweka tu hiyo commitment kwenye tumedocument hiyo commitment yetu between KEMSA na county ya Taita Taveta, ndio kila mtu akuwe na fanya part yake. Sisi tutafanya part ya kudeliver dawa na governor na county ya Taita Taveta
serikali ya Taita Taveta watafanya pia pati yao kuhakikisha kwamba wanalipa on time. Dawa ici ciregereirwo kunyagio thibitari-ini 70 cia kaunti ya Taita Taveta kwa ibinda ria kiumia kimwe. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Machakos nĩyamũkĩrĩte barathira 210 cia mĩtu ya ngima ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ũbarothi wa bũrũri wa China gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩamũkĩra ũteithio ũyũ, mũnini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi augĩte nĩ ũteithio ũkũguna bamĩrĩ nyingĩ cia kaunti ĩyo ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kũringana na Mwangangi, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩhingũrĩte mĩrango yayo kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrenda kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria ihatĩrĩirio nĩ ng'aragu. We have so many people who are starving out there because for the last almost 3-4 years we have never had very good rains. Thank you all for heeding our call to assist. I continue appealing. This challenge is still there. This challenge is live. Please, we need more assistance. These bells and others in the vehicle, in total I'm told they are 210 bells. This year is the drought is so serious. So our members, we are ready to do food donations to our friends. Today, we bring the trucks of this maize powder to try to work together with Madam Winnie, Special Program Director, to work together. And this is just a start. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa Wakenya Tulindane ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom nĩ macerete kaunti-inĩ ya Kitui ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na kũhe aikari makĩria ya 1,500 irio. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Wakenya Tulindane kĩarugũririo nĩ President William Ruto mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhetũku, na muoroto wakĩo nĩ gũteithĩrĩria Akenya arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Njoki wa Wanderi na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na rũhonge rwa thirikari rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu NDMA, makĩria andũ milioni 6 kuma kaunti-inĩ 32 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura. Imwe cia kaunti iria ci ũgwati-inĩ mũnene nĩ Turkana, Marsabit, Wajir, Isiolo na Garissa. Makĩria mahiũ milioni 2 kaunti-inĩ icio nĩ makuĩte nĩ ng'aragu, gũkũ ithima gĩcunjĩ kĩa 80 ikĩrĩkana kũhũa maĩ. Ĩta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ, atongoria a kamĩtĩ ya bũrũri ya Wakenya Tulindane makoretwo makĩheana irio kũrĩ aikari icigo iria igũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu. When we did the short range assessment in January this year, yenye tulifanya with all departments. Now out of that, hapa kwenyu Zombe Mwitika ward tulipata watu 7,275, which equals to 1,692 households walikuwa wanahitaji chakula kwa dharura. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhotete kũngania makĩria ya ciringi milioni 650 kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na gũteithia Akenya makĩria ya 80,000 na irio kaunti-inĩ cia Meru, Samburu, Kilifi, Mandera na Kitui. Today is a wonderful day for me. We are here today in Sombe. We were coming to distribute food that has been donated by the National Drought Steering Committee to help most of our population, which is actually in hunger. And therefore, today becomes a very special day. So we just came in here to help. And today we have distributed food to 1,695 families who will be benefiting from this particular area. Muoroto wa kamĩtĩ ĩno nĩ kũhe Akenya 30,000 kuma kaunti ngũrani irio nĩguo kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na ng'aragu. Oho, gĩkundi gĩkĩ kĩ mũtaratara-inĩ wa kwenja ithima 32 kaunti-inĩ iria cigwati-inĩ wa ng'aragu na wagi wa maĩ. The number of people that have benefited from today's distribution are 1,692, approximately 1,700 persons. There are quite a number of measures that have been put in place. For instance, there are a number of boreholes that are supposed to be
to be done within the course of the year. Handũ-inĩ ha Inoro TV, tetagwo Alice Joki wa Wadari. Royal Mabati Factory Limited ni kambuni yehotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600, na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will you win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. My name is Lucy. I am a chef, and I have joined the movement. Mimi ni Mama Mboga, and I've joined the movement. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhorere thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Wĩgwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia, tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 kana utusherere office cito Jewel Complex 2nd floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Chamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya weri dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shilingi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shilingi 300. Marihima ya more than hamuna title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Nitwacokereria ringi kamiti ya urimi ya bunge ya Senate ni ajiririe gwetha mawoni ma muingi macangire uthondeki-ini wa ndereti ya watho wa kuramata urimi wa ndengũ bururi-ini niguo arimi a ndengũ magunike na urimi wao na matige kugurirwo maciaro mao fesho. Kamiti ino icerete kaunti-ini ya Kitui kuria kurimagwo ndengũ na njira nene, muingi ugitugiria ndereti iyo iria ugite iri na kiguni urimi-ini ucio. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Murango uria niwe muikiriri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate atongoretie kamiti yo kuoya mawoni ma muingi megie ndereti ya kuramata urimi wendia hamwe na thogori ya ndengũ bururi-ini kaunti-ini ya Kitui kuria kurimagwo ndengũ na njira nene, na seneta wa kaunti yo Enoch Wambua niwe watemanirie ndereti yo bunge-ini hetuku ya Senate. Hii mswada ukipita, wale walimaji ndengũ ambao wengi wanatoka eneo hili pia watasaidika pakubwa, kwa sababu wataweza kuuza ndengũ zao, kupata vifaa vya ukulima na pia kupewa pembejeo ili waweze kufanya ukulima ambao uko na faida. Tutapata faida kubwa kutoka kwa mmea ya ndengũ ambao wanapanda. Kwa hivyo hii ni kuifanya ndengũ ikuwe kama cash crop ama mmea na mazao ya Kitui County ambayo itapea wananchi pesa mfukoni. Ndereti ino irongoreirie kuba ruhonge rwa kurugamirira urimi na thogore ya ndengũ, na ruhonge ruu niruo ruriheanaga marua kuri aria maritikagirio kugura ndengũ, na no ruo rurigathikaga mathogora ma mumera ucio. Na hiyo ndio kazi tunafanya. Tuna mswanda wa ndengũ, tuna mswanda wa pamba, kuna mswanda wa majani chai, wa kahawa na mengineo. Watho uyu ti wa kaunti ya Kitui ka indi ni wa bururi, na no utanyite gwatha ruhonge rwa borithi na rwa mbiraru cikagurira arimi a ndengũ maciaro mao o ta uria maguraga mucere. Wakati mswanda uliletwa na Senator Wambua hapo mwaka wa between 2017-2022 ulipitishwa na maseneta wote 27. Sasa hii ukituona hapa, kwa sababu sisi tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba sheria zinatungwa ambazo zinasaidia wakulima kutoka pande sehemu yoyote ya Kenya. Kaunti cia Baini na matura mangĩ maria momo nikuo kurimagwo ndengũ na njira nene, kuona itifataraga mai maingĩ na niciendete urugari, na kuri na migunda minene ya kurima kwa uingi riri ifataraga mieri 3 tu gukura. Kugira kurumirira wongerereku wa ciiko cia uhaguku wa ugitiri gicigo-ini kia bunge gia Kajiado ya Rugongo, riu mukana ni urutitwo kuri uria wothe ukugwetanio na ciiko cia uhaguku ucio. Ndumiriri ino irekereirio ni mubunge wa gicigo giki Onesmus Gogoyo hindi ya uhinguri wa ofisi ya cifu itura-ini ria Kahuho, akiuga borithi mecemba gutigirira ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni ciathira kaimana, na haha ni ngujiri wa Wanjohi uratutariria. Ita njira ya kung'ethania na ugitiri uria wongererekete na matura-ini ma Kajiado ya Rugongo,
wabici njerũ ya cibũ nĩ hingũrĩtwo itũra-inĩ rĩa Kahuho. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa wabici ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Gogoyo augĩte matigũthutũkania mũndũ ona ũrĩkũ mbara-inĩ ya kũhĩtana na imaramari iria ithiĩte na mbere kũnyamaria ahũri a biacara na aikari. Niĩ ndirauga rĩu ihinda rĩrĩa tũkinyĩte rĩ, tũtigũthiĩ na mbere na kugaga atĩ mũndũ anyitwo rĩ andũ makugaga nĩ witũ kana nĩ wakwa. Harĩa tũkinyĩte mũndũ athũkũma thoko-inĩ agĩthiĩ mũciĩ, mũndũ ũrĩa tũkũnyita thĩinĩ wa maũndũ ta mau, thaa ici tũradili na criminal ta criminal. Gũtirĩ ũhoro wa kugaga mũndũ nĩ tũmũĩ kana nĩ mwana waku. Augĩte hatirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ ethĩ kũingĩrania na ciĩko cia ũmaramari, kuona thirikari nĩ mateithĩtie ũrĩa ĩngĩhota na njĩra ya kũheana mĩeke ya mawĩra. Anake nĩ tũmateithĩtie ũhoro wa driving license ona kũmandĩkithia wĩra arĩa tũrahota, koguo gũtirĩ na excuse ya mũndũ gũkorwo akĩiya kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hau twĩ hamwe na ngwĩciria gũthiĩ na mbere ũhoro wa security kuongerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari nĩ makenereire kũhingũrwo kwa wabici ĩno, makiuga matirĩtumaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata ma cibũ ta ũrĩa kũrataria hau kabere. Na nĩngenete nĩ cibũ witũ gũkorwo nĩ atũkuhĩrĩria, na nĩ tũkenete nĩ gũkorwo tũtirĩthiaga gwetha motungata kũraihu, tũkũgunĩkĩrwo haha hakuhĩ. Kũrarĩ na insecurity mũno na duka nĩ irabunjagwo, ta rĩu na haha ta wiki igĩrĩ thiru he duka irabunjĩtwo, no rĩu kuma ũmũthĩ angĩkorwo obici ya cibũ nĩ yakuhĩrĩria, ũma nĩ atĩ nĩ tũkuona motungata ma cibũ. No kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩtwagĩa na cibũ itũra rĩrĩ, andũ marĩũkaga gwetha ũteithio haha, koguo obici ĩno nĩ ya ũteithio mũno kũrĩ ithuĩ na itũra rĩrĩ rĩothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Kũngĩ nakuo riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo gũthũrima mathirĩ marĩa kaunti ya Trans Nzoia ĩrĩ namo yonanĩtie ciringi bilioni 1 gatagatĩ ka bilioni 3 iria kaunti ĩno ĩrarandũrwo itibatiĩ kũrĩhwo. Ũrĩa warĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Edward Ouko niwe ũratongoragia kamĩtĩ ĩno na augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũrĩ na mathirĩ marĩa maingĩ matabatiĩ kũrĩhwo, mathirĩ ma ciringi milioni 439 ikĩrũmĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa waki wa barabara kũrĩa thirĩ wa ciringi milioni 173 itakinyanĩirie kũrĩhwo. Riboti ĩno oho ĩronanirie kaunti ĩrĩ na aruti wĩra 470 a ngungo. Watu wanalalamika. Usimwache kulalamika, wanafanya kazi. Ama namna gani? Wacha kulalamika. There's nothing ambayo tunafanya hapa ambayo ina benefit me personally. Everything that I'm doing here is for the benefit of the people. It's for the common good. Lakini mkitaka tupige siasa usiku na mchana, siasa ya uongo ya kudanganyana, hiyo vitu mimi amnote there. Mimi nimekuja hapa kuwafanyia kazi na hii timu naona hapa tunafanya kazi. Simtukubali tufanye hiyo kazi bana. Ama namna gani? Ikifika 2027 tukuje tupige nini? Kũngĩ nakuo atongoria a ategi a thamaki kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ maikĩtie mateta makiuga nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Kenya Maritime Authority. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao augĩte kaunti ya Kilifi ĩrĩ na ategi a thamaki makĩria ya 35,000 no arĩa mahetwo marũa ma wĩra ũyũ manyihĩire 20 morĩtie thirikari nene kũingĩrĩra na kũmateithũra kumana na ũtongoria mũru wa rũhonge rũu rwa kũrũgamĩrĩra iria ya nchi kama climate change imefanya pia ule ukuaji wenyewe wa samaki katika maeneo yale tunaoita shallow waters hakuna, lakini wangepata vifaa vizuri hawa wavuvi wangeenda mahali kama North Bank kule baharini huko ndani kabisa. Kuna samaki wengi tu, lakini kumfikia inakuwa changamoto sana. Kitu cha kwanza tungeliomba kama jamii ya wavuvi, tunasumbuana na Coast Guard kule, tunasumbuana na Kemwe. Kwa hivyo tungeomba sana vile waziri wetu leo amezungumza kuanzia leo ya kwamba hatutasumbuliwa tena, na imani ya kwamba kuanzia kesho tunapoingia katika swala la kuvua kule baharini, jambo hilo halitaweza kuwa kupitia amri ambayo waziri wetu ametoa leo. Tunaomba sana tuweze kupata vibali hususan pale Bandari College Coxwell, ili tuweze kuendesha vyombo tukiwa na ufahamu ule ambao tumezaliwa nao na kufundishwa, lakini pia tupate ufahamu wa kisasa ili tuweze kuwa salama katika maeneo yetu.
Kũngĩ kuo kamĩtĩ ya andũ 11 ĩrĩa ĩrathuthuragia ũhandi wa cai mĩgũnda-inĩ ya Kericho nĩ ĩheanĩte riboti yayo kũrĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno. Kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie gũkorwo na ũiganania wa icunjĩ cia mĩgũnda ya cai, kwambatĩria thogora wa mĩgũnda ĩno kuma ciringi 26 harĩ o ĩka o mwaka kinyagia ciringi 5,000 harĩ ĩka o mwaka, na cai ũgethagwo gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ macini na gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ andũ. Riboti ĩno ĩtanyĩtwo kũnengerwo timu ya technical niguo ikorwo mogarũrũku ikirwo mogarũrũku. Acreage that we have, and that will help us to move forward. We will not allow any investor in Kericho to do 200% profit and people are suffering. We want to have a win-win situation where as they make their profits, the people are also benefiting from the same. The report is very exhaustive, I must say. To Meketi Pale, we have listened through the issues that they have covered. Almost, in fact, they went over and above what we had asked them to do, in all fairness. They looked through many of the issues and have given us recommendations, which, as has been ably pointed out, will be reduced now to a working document that is presented before a technical team who will go through point by point on what to do with each of the proposals that the task force is making. Kũngĩ kuo mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami na motungata ma mũingĩ Julius Bitok augĩte marũa ma kĩhiko hamwe na namba cia ngari nĩ mamwe ma motungata 5,000 ma thirikari marĩa mekĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ya e-Citizen. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nakuru, Bitok augĩte Akenya no maamũkĩre motungata 5,318 kũhetũkĩra thimũ ciao gũtarĩ kuoha thabarĩ wobici-inĩ yothe ya thirikari. Thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kuongerera namba ya motungata maya maita merĩ nĩguo kũhũthĩria Akenya mĩhang'o yao kuona kwamũkĩra motungata. We have managed to onboard 5,318 services onto the e-Citizen platform. I think that is a record, and it's as per the directive by His Excellency the President that the government now needs to go digital. So I want to congratulate the team here who have been working tirelessly in Nakuru to ensure that services have moved from analog to digital. So I want to urge fellow Kenyans to utilize the opportunity to get into e-Citizen platform and enjoy their services from the comfort of their homes, because now the government is moving digital. Most of the services are going digital. Fotio ya ũrĩa ũngĩhota kwamũkĩra certificate ya kĩhiko na ihenya kũrĩa mĩtambo-inĩ ya thirikari nĩwe gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma inoro mĩaraho ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ no itanaumĩra ngũririkania mĩario yaririo nĩ mũmathĩa ũmwe wĩtagwo Mother Teresa. Augire atĩrĩrĩ nĩ anjĩrĩirie kĩũngano kĩa andũ a gũteithia ciana iria itiganĩirio na andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Augire atĩrĩrĩ mĩario-inĩ ĩmwe ya mĩario yake mĩingĩ, augire atĩ twĩtigagĩra rũciũ tondũ nĩ tũkoragwo twanangĩte ũmũthĩ, ũguo nĩ twĩkĩrĩre gwĩkĩra kĩo ũmũthĩ nĩgetha tũtikanetigĩre rũciũ. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.